Mafans amusenene ko nini nditse ko musenene kiwiga tu na wega tawega omothi doka gukuria na gitiyo denyihitie tathada yogibe utuke wa gutunyitira idui takia magia zinuka CBO todo twina Christmas charity food drive haha turahoya irio ta bebe nyumu misere boso mitu maguta makuruka na katalika na negeta tutuke agutethiria andu aria matari no hoti wa kimuturia gukundaguriti tukagikuria agikoro no wende kunyitania na ithuĩ wewe ta mũndũ wa wendi mwega please aranĩrie na niĩ kũgerera thimũ ĩno ĩ haha na njĩra iria ũngĩheana nĩ kũgerera gũtwĩta ũtwĩre tũke tũgĩre irio harĩa we ũgũkorwo ũrĩ hihi no ũkorwo nĩ ũgũrĩte no ndũĩ na ũhoti wa gũcirehe no tũke tũgĩre secondly no ũgũre irio ũtũrehere on Sunday nĩguo tũgakorwo tũgĩcirogota na angĩkorwo nĩ ũgeka ũguo rĩ nĩ ngũkũmenyithia harĩa tũgacemania thirdly no ũtuĩke wa kũnduma thĩinĩ wa supermarket thiĩ njĩke shopping ya mĩtu ĩyo na mĩcere ĩyo njoke we ngũtũmĩre till number ya supermarket ĩyo ũrĩhe mbiru ĩyo na nĩgetha andũ aya matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca tũmateithĩrĩria at least onawe ũgĩthiĩ kwanyu gĩcagi kũrĩa mbaru rĩ onao at least rĩ tũkorwo makorwo mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra tondũ nĩ megũkorwo na irio metha-inĩ ciao onao makĩigue nĩ makũngũĩra birthday ya Jesu. Asanteni sana. Please aranĩria na niĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ka wendi mwega. Thank you.